wako Amerika, wako Canada, wako Amerika. Aya nĩ arĩmi a mbembe makĩitũrũra mbere ya mbunge ya Senate rĩrĩa yathamĩirie cikaro cia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, magĩkaya kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi mao kuma matwara mbembe ciao makũmbĩ-inĩ ma rũhonge rwa kũramata irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB. Na cereal mahindi imejaa ambayo nyinyi mliruhusu mnyama cartel kuingiza mahindi kutoka Mexico, kutoka South Africa, na mnajua kuna mahindi hapa kwetu nyumbani inaozea kwa masto ya wakulima. Kuchunguza watoto wako Australia, wako Amerika, wako Canada, wako Amerika. Rũrũ nĩ ruo rũrĩa rũkoretwo kuo kwa ihinda rũrigicĩirie kĩriga kĩa ũrĩa itanga ciarĩhirwo mabilioni ma mbeca, no arĩmi anini magĩtiganĩrio gũgĩkwĩrwo hihi kũrĩ ngũkumi yatabanirio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gũikio ngono kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe na arũgamĩrĩri anene a NCPB. The genuine farmers have not been paid, and that is a concern, or that was our concern as we undertook the investigations. We had alleged farmers who don't have farms and who are actually supplying a lot of maize to Cereals Board, and they were being paid in record time. No na thengia wa ekwirwo ya kũrũgamio mbaũ-inĩ tarĩki 30 mweri wa kanana mwaka ũyũ, magĩthitangwo nĩ kũgũra mbembe cia mũigana wa ciringi bilioni 5.6 mũgarũ na watho, na mategũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo harĩ arĩmi anini. Kĩhoto kĩrekururia ta nguru amu gũtirĩ kũraiguĩkana kuru kana cere kuma mũthenya wa igoti-inĩ. Kwa nini mnaharibu hii maneno ya kuchunga cereal, kupea wakulima phosphate na kulinda wao? We have enough land, Bwana Speaker. Yeah! We have enough land. Why should we go borrowing? Kũringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, rũhonge rwa NCPB rwahetwo rũtha rwa kũhũthĩra ciringi bilioni 6 kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi, no Lesiampe ategũthingata watho agĩtĩkĩria ciringi bilioni 5.6 makĩria ihũthĩke kũgũra mbembe na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Makaya ma arĩmi acio rĩu nĩ magucĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũruta mũkana kũrĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, akiuga aumbũrani aici arĩa marĩire mbeca cia arĩmi kwaga ũguo ekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Waziri wa Kilimo Bwana Kĩũnjũrĩ, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo. Kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa pesa inatolewa na inakulwa na wachache. Leo thutha wa Kĩũnjũrĩ kũrekereria marĩtwa ma arĩmi 152 arĩa marekwĩrwo nĩ amwe arĩa marĩire thithino ya Wanjikũ, na kũria wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC mahĩtũkire marĩtwa macio kahora na gĩcanũri gũthũrima ũrĩa marĩhirwo mabilioni ma mbeca, mũrĩmi no egũthiĩ na mbere gweterera arĩ na mwĩhoko ndekunwo moko.